Yes. Na agicoka akiuma guku agithie kundu gwitagwo Jeremani. Yeah, that's where the guy resides. Yes, he lives there. Na herumburu geinite rwari rwaga muno augaga ndageririe mothe makerema ngegeria kunywa vangi arira ndanyuire vangi ngigua tari tunyoni turagamba ngigua ni kunjitanira turenjitanira ngitwara borithi manyona makinjira mwanake tiga vangi ndageririe mothe makerema tene nyimbo nĩ ciaragio muno rĩu akaraiko nĩo matamenya nyimbo tene nĩ ciaragio nĩgetha makĩaria matwarithagia rĩthĩ mukuma ũrĩa yambĩrĩria nginya rwarĩka nginya rũkarĩka na nĩ kũrĩ mwe taugaga nginya ũrenda gũthikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa rwĩna mĩario cia gacungu cia gacungwa na gĩthingithia Dumeniko ũcoke ũke mũndũ ũgwĩtwo Sami Mũraya nake akĩrĩ na to Sami na mũndũ ũrĩa wetagwo Robert wa Gĩthogori hau nĩ ũiguaga nginya mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa Wahome wa Maingĩ akiuga woi machangi reke ngwĩra ciakwa irĩ njegai we icio reke ngwĩra ndwĩ nyĩmbo tene mũthoni ndoĩ redio yaragio rũcinĩ tu peke yake between thinacara na thaa igĩrĩ ũgacoka ningĩ ũkambĩrĩria thaa igĩrĩ ũtukũ nginya thaa inya hĩndĩ ĩyo nĩ Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo nĩguo rwahũrũru rwa Robert wa Gĩthogori nake thoguo arakwĩra ũthiĩ ũgatuĩre ng'ombe mũkamba gũikara hau mwĩ nake wambe mũthikĩrĩrie tondũ mũramenya mwahĩtũkĩrwo hau ĩrĩcoka kũhingũrĩrwo thaa igĩrĩ ningĩ thaa igĩrĩ cia ũtukũ nginya thaa inya na rĩu ndiũĩ kana nũĩ redio yahoraga kũhora wamĩhingũrire ũkĩigua ĩkĩgamba ti hau nĩ ĩkirire na andũ othe meka atĩa makoma na andũ mainũka angĩrĩ mũthenya akĩhora mũthenya ĩcoke rĩu ningĩ mwetere ningĩ ongoo thaa igĩrĩ ningĩ cia ũtukũ nĩguo na nyĩmbo icio by the way rĩ andũ acio nĩ mageragia ona nĩ njiguire mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero andũ mũthikĩrĩrio hanini ndaigua akiuga atĩ nĩ athiaga gũthikĩrĩria nyĩmbo iria cietagwo cia Queen Sheba nĩ gũciririkana kaseti icio etagwo Ruka Mwangi ngwĩciria etagwo Ruka Mwangi nĩwe warĩ na mĩkwa na ndiũ kũrĩa acokire kũgĩa na nĩ ũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Kĩandege onake nĩ acokire gĩtũ-inĩ nĩ ngoma ciakũ kũraigaga atĩ akuagwo nĩ ngoma nĩ nyĩmbo icio ciake Wainaina rwa mĩario nĩ rwa mĩario Sikereho ndoroi kana ko nĩ ndĩrũĩ akorwo hihi nĩ kũringana na kĩrĩma kĩa Menengai kocia kũrĩa Menengai akĩngotha rũĩ ngĩrara na kũngĩ ngĩikia macuti akĩnjoya akĩnjikia nyũngũ ya nduma atacemanirie na mũirĩtu akĩmũikia nyũngũ. No, that art was on another level. Creativity was good. Yes. Kĩkĩte ĩno ya tu njohi na ahiki. Acha. Mostly kĩrĩa kĩrainĩrwo mũno rĩu nĩ horo njohi ahiki horo wa raha parting. Tene nĩ tũrandiraga na ngoma wega. Rũkĩiguire ona ũrĩa akĩaria ũhoro wa Ruka Mwangi rĩ hĩndĩ akĩaria nake ũrĩa atwarirwo iria-inĩ rĩ na makĩaria na Wambũi Ngumutha kũu iria-inĩ rĩ kaseti ũgũtakĩrĩ mũndũ ũtarĩ nayo na mwathi akũmĩthikĩrĩria kwa ũrĩa wĩ nayo nginya baba wanyu ũgacoka ũgakora to baba wanyu tu ona baba wao nake hau teithĩkaga mũno andũ arĩa hingo makoragwo mandĩkĩtwo na gũkũ Nairobi makĩinũka Ndithemba tondũ mokaga na kaseti icio magacoka magoka makamĩkiciwa nĩ moka na kĩndũ gĩgũtwo radio kaseti nene ĩgacoka ũkaigua atĩ ona betiri nĩ gũcanjĩrwo ĩracanjĩrwo agacoka akamĩigĩrĩra mabati igũrũ mũkaigua itũra igima mũkaigua Ruka Mwangi no it should be nice na mwĩ hau inyuĩ rĩu mwĩrũgirire mũrĩ othe tondũ nĩ kwene
tondu ucio wako ni waumite Nairobi na gutiari thimu na wega tondu gutiari thimu andu mainukaga tene na gutiari thitima koguo waiguaga ati tari gwitu cia beti cia twaragwo oro mukurwa-ini ta imagine mukurwa-ini ni hora twara beti samara gutie handu ngiagicanji gutiari handu ngiacanjire riu gaicoka akiona ati inyuothe riu mwiha hau muthikiriire tondu kwina mundu mosani ya mucio ucio ni iba urutaga wira gikomba uwe gukanywa kuria atiriri ati arauga atia ni atwarwo rũĩ-inĩ na kaini mamwika uru mamuingiria araiga atia ati akiona muikiro wa gitingo gia thamaki abajo akamwira atiriri awe baba kira tuthikiririe reke twambe tuigue tukurwarĩrĩria thutha-inĩ and that time rwetha gwatia rwĩmbo rũu rũrĩa rwa mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ rwĩtagwo irima rĩa something irima ngwĩcia nĩ irima rĩa nduma if I'm not wrong rwa mũndũ ũgwĩtwo rwa Wainaina rwĩtagwo irima rĩa ngoma irima rĩa ngoma tahutia hanini mũthoni nĩ rwarũigua nĩ ũrabatara ũrũchambue araugire etagwo ndũ mera pero hata karamo they did mera something mera something okama kama bani si gota icio ni sie meciĩ-inĩ itũ rĩu twĩna andũ marakoma mehumbũrĩtie atia rĩu ta imagine na mũko ũcio nĩ hĩndĩ wauma wa Kariũki wa mũndũ ũgwĩtwo Wainaina no menye kweranagwo throughout rwĩmbo rũu rwarĩkia kũiguĩka thĩinĩ wa Central Service kweranagwo guothe na ndĩraigua ta mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Kĩanda ararutire rwĩmbo rwe etagwo Joseph Wainaina hĩndĩ ĩyo nĩguo Joseph Wainaina ta ararutire rwĩmbo magorania rũrĩkũ magaiga ndĩrũiguire rũcinĩ na matinarĩkia rwĩmbo rũu no nĩ rũrario no nginya rwĩna mĩario no nginya rwetererwo hwainĩ nĩ everybody it used to be nice. Atia. Ruga giteo. Ati. Mohiki. Aitoka agĩkĩrwo nyũngũ kubau nĩ nyũngũ agĩthiĩ agĩkora kwa mũnene wa ngoma marima-inĩ ma Nyamĩ ĩtagwo atĩa karima kau kana kau kwao karĩa kainagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami Mũraya. I'm telling you no nyĩmbo ici cia mĩario rĩ tarĩu ona korwo ũrĩa no nĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Robert Gĩthogori rwĩtagwo atĩa rwĩmbo rũu rũrũ maragia na Wahome wa maingĩ na nyĩmbo ici ciakorwo na part 1 na part 2 iria nyingĩ tondu rũtingĩarĩkire rũtingĩarĩkire na part 1 akĩrĩ action wagatembũra wagatembũra koragwo naruo rwĩ mwaki waku otea mbaya rũu rũtuagwo matanginya igoti-inĩ. No, you see that creativity. Ucoke ũringithanie na ati ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa. No, ona mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo rĩa rĩ mũndũ ũgwĩtwo Wahome wa maingĩ rĩ no na kĩmũndũ gĩkiuma he is God. Yes. No amenya rwĩmbo-inĩ rũu rwa Gĩthogori akwapo akoragwo hau rũrũ rũtithiaga mũno rũtarĩtio rũrũ mũtingĩina mũgithi Amarigo nĩnjũĩ wawe wa ndini gatagatĩ na gĩthomo gĩaku nĩ kĩa maĩ maingĩ nĩũthiaga gũkacha ciumia igĩrĩ nginyagia ithatũ na woka ndikũragia no kandwara igoti-inĩ ũcio macani augaga nginya cianda itihana ti cia gwake ndotiga kwaria macang'i kaitarorete igoti-inĩ kĩathitangirwo nĩ gaka gakwa kagagwĩtwo Nyamarigo rũreka iwe ndikae gũcererwo ndochwo. The next case in front of me ũraiga atĩ me njanji-inĩ
na reke ngwire riu mwe hau na nginya guka wanyu muthikirerio na cucu wanyu nake anyitite banga ndarareke uria unyitire akwenda gutiria muhwa uria anyitire riu athikiriirie gaka kau gakwa kandwarire igoti-ini. You are accused by your wife for bad conduct and quite unbecoming. Bwana Josephat Wagatembura umeshtakiwa mbele ya koti hili kwa kutokuwa mwaminifu kwako nyumbani, ni kweli au sio? Ndaraga kata na kioria kauto igire dikano rio rege ndire mwana na kile tarora hale ndirona mundu uri na mewari no uri wanjore kiorio keu na ndiga ndikwenda rege macangine ndaraga. This man taken any beer before coming to this court? Bwana Wagatembura, baba ate mbele ya kuingia katika koti hili ulikuwa umetumia pombe yoyote? Neko nywete okata kamwe na ndari yake tametiga hauri kwere njiri nago kare ya mundu tie kore ya mundu tie. This is goated. Mbona Wagatembura unatema mate ndani ya koti? Letu mata. Silence in court. Kimya kotini. Nyamarigo. Natiga yugo ya kwera Wagatembura eraga Macang'i. Amwiraga athie nyumba gitumbe kiu gitikaya guthukira hau riko-ini. Jata o kotake hawa mubuto kana thikati. Kwa kore wona wekeretwa makosa. Silence in court. Kimya kotini. May this man be taken to cell till afternoon. Wagatembura apelekwe kwa seli na arudishwe hapa saa 8. Wewe muthigari ndotie kuditeka kama tabu katika matanyoka. Ndotiga wa muthigari ndotige. Egocokio. Jaji abaguthio raji. Jaji ona tu mata igoti-ini reke nyamethi raji. Togora nake ni kurungurirwo na njokari. No. Nyuaga njohi anyuaga negwa ndikeria marakara nikuna ciana imwe ciena maitho manene ari guri na nda na nduire thabari. Nyamarigo, endelea. Niĩ ngũhoya igoti o ũrĩa ndoigĩte o mbere Wagatembura tũtigithanio biũ na oe ciana ciaku. We mwega ngiko ciana icio ciena maitho mahana birigori na mitwe hana buroko. I lose this man to be taken to a mental hospital and be brought back to the court on the 28th of next month. Bwana Wagatembura na apelekwe kwa mtaalamu wa kupima ubongo na arudishwe kotini mnamo tarehe 28 mwezi ujao. Macang'i tatwara ku macang'i tokajo karura gajo getumbe katika heri kwa macang'i no keheri dai gaigoro macang'i ndotige arathire kuona rera no oro ajoi atigire riko tikakoya tumwe tikakoya aya wajagia. It should be declared the song of this season. No, I'm telling you, these guys used to be creative. Creative. Akire drama iria ciahotaga no kaigua ciathie kundu kuraihu muno. Unfortunately yari yage ko ero ni nyamu ya guoko actor a movie. Yes. Rwimbo ruru kone rwa ruraya. Rugire movie. Yes. Rugire movie. Iko script jega. Fine tune. Yes. No igwa muthuri ucio aroria atiriri Macang'i mundu uyu andwarako Macang'i andwarako. Yani rwimbo rwenyewe rurakuhe video ya ruo utamionete nginya uria aragucio ni muthigari akingĩrio cero na kwa andu mandikaga. Yes. Andika hau Macang'i no andike gitumbe niguo mauga tondu rwimbo ruria ruokirwo andika ri warwandikaga ta mweri tondu nwi rutirakihurwo muthenya na rutiracokerwo na rwi radio-ini nginya ndio atuika ringi no akicemania na kaseti nigetha ukirwo andike one word pa nigetha ucoke urwirute nigetha rukiina ukainaga naru onde tumbite ukomba no wathira wathira mwaniriro agikorwo ciagithingiria mundu ni arumagirira no kahota kumenya uria rurerwo gacungwa icio nacio ciaimaga kaseti by kaseti tugacoka twegwitwo ni tumaga gwitũ guthingiria gia gatika nigetha tukone ati kuga ati mukone riu gia gatika iyo ono kokomba ni muthiru wanyu wari iguru ni mwathiaga tika tumutumu mwitware muone hau uguo heragwo hau ati mainage ati andu acio mainaga radio-ini na githingithia ni aturagia kaseti icio hihi ndioi kana nake ugaga yetagwo D8 akuga na D18 ciakwa ni ciorire kwaria wa kanyotu
Aria kwa ndona atunenge tucithikiririe. No, taru nyamu ta icio cia kiriari cia githingithia ri. Ni agiwa cicokie ina we okoro cikiri oho. Ringi no ko hihi nyamu icio ni cia kiurire. Na mundu ringi gituika ni cio kuri andu maigaga indo icio. No okawanirithia urie mundu ina kaseti teo. Ugakora he mundu uturagia. Yes. Yes. No riu nginya inanda cia guthaka kaseti ri. Taru gwaku ni kuri. Aza. Kingiuma ko. Ona ya CD ti. Ona ira githifece to out. Ira ira thifece to out all of them. Yeah. No riu tukiuge ate. Riu nikio ndĩrera mwarĩ wa maitũ erute kumagaraga kidogo. Nĩ arĩiguaga tũmaũndũ twega na gũkũ ũguo ataiguagĩra gũkũ Kameme tondũ arĩ na nyĩmbo cia Kameme. Kĩrĩa database ĩno nĩ nini mũno. No korwo ĩna kĩndũ ta nyĩmbo ngiri 40. No ikoragwo cirĩ o nini. Tondũ kwĩna nyĩmbo nyingĩ. By the way ona no nyende gũthikĩrĩria na ndĩngwetha Domenico by the way. Ndĩmũrie ũhoro wa series ĩyo yarĩ yake. Ya Gacungwa. Ya Gacungwa. Ona Gacungwa we mwenyewe nĩ in fact nĩ ngũmũhũrĩra ũmũthĩ. Ũndũ ũcio wa nyĩmbo icio nĩ warurumũkia no nyende gũthikĩrĩria kĩrĩa maugaga. Tũcoke twethe okorwo ndikĩũka na Luka Mwangi no agĩtũraga. Okorwo no agĩtũraga tunengere nyamu icio cia Queen Seba. Yes. Nĩ njaga ũgĩthiĩ ũgĩthikagĩrĩria twĩna wekire wĩna ciana ciaku ngari-inĩ no ikirire ki na ikome. Kana ũngĩkorwo ngari yaku ĩna video ũmekĩrĩre gatuni. Ũmekĩrĩre gatuni ũthikagĩrĩrie kĩrĩa no makomire wamũria atĩrĩ mpaka kũria what is he saying? Ukamera he is being taken by the devil to a hole. And Dad, you said who is he? He's another musician called Wainaina Kiadege. Yes. He died? No, he's still alive. Yes. He fought the devil and in fact almost killed him. Is that all? The devil did not know he was dealing with. He's a goat. He's a goat. Asante, ni mitambo